nake mutwathiriri na njira ya ciko etagwo Wagaki wa Muthoni na ngakihoka wi muhoro haria hothe ukiri tukiambiriria ministry ya ugendi kugerera ruhonge rwa kuramata nyamu cia githaka rwa KWS ni yaniriire kuambiriria gutwara mai nginyanagia nyanjara-ini cia nyamu bururi-ini makiria iria ihutitio ni riũa inene na ng'aragu. Ikinya riri ritanyitwo kunyihia ciiko cia nyamu guthie nginya kuri andu maikaraga undu uria kaingi urehaga ikuũ na hathara nene ya uthukangia wa indo. Mwandiki witũ Bataru wa Mwangi niwe wina riboti no makiria. Kumana na riũa inene riria rikoretwo rigumeire kaunti itiganite, ministry ya ugendi kuhitukira ruhonge rwa kuramata nyamu cia githaka rwa KWS niranire kwambiriria mutaratara wa gutwara mai nyanjara-ini itiganite cia nyamu guku bururi-ini. Akiaria hindi ya kuhumbo thũmbĩ kwa aria marikitie mathomo thukuru-ini wa WRTI, Minister wa ugendi Najib Balala ni augite kaunti 21 ni cikoretwo ihutitio ni riũa riri, undu uria ucungiririe nginyagia nyamu kuma cikaro-ini ciacio na kuingira icigo iria ciakitwo ni andu. Wildlife are already affected. We have discussed this at the cabinet level, and also we are supporting through the emergency drought team that is across the country to also support in giving water to wildlife across the country. So we need to take care both of humans and also wildlife of this country, because this is our heritage. Utwari uyu wa mai ni ugwetetwo ta njira imwe nginyihia ngahiha cia mahinda kwa mahinda makiria irio cionekaga gatagati ka andu na nyamu. We want WRTI to give us what is the solution for climate change in affecting conservation or wildlife conservation, the issue of the water level raising here in this region, in the Rift Valley, again issues of marine wildlife. Ningĩ Balala ni agwetete wirutiri wa thirikari hari gutigirira marihi maria magurario kana kuragwo ni nyamu cia githaka ni marihwo kigina kio ihinda riria riagiriire, akigweta ati thirikari ni rekereirie ciringi milioni 500 cia undu uyu. I've appointed a task force that has come with resolution of creating a compensation insurance fund. This week I've met with the task force, and we are going to roll out a pilot project on how do we roll out the compensation insurance fund. Thirikari itanyite kuhuthira muigana wa ciringi bilioni 2.3 hari kuheana marihi kuri aria maguraritio ni nyamu cia githaka. Hadini ya Kameme TV, mohoro gitauritwo rekwo ni Bataru. Nigatho Bataru wa Mwangi. Orere thirikari nene cia matura cikireire kuhe hinya thukuru cia kothi cia moko mbeũ njithi ni moretio kuhimbiria kothi ici niguo kunyihanyihia namba nene ya andu aria matari mawira na muno makiria mbeũ njithi. Munini wa gavana kaunti ya Kiambu Ndagitari Joyce Ngugi augite mundu uhigiriire kothi ici ndarabatara kwandikwo, akiuria aciari kwaga gutindikiriria ciana guthie university-ini. Mwandiki witũ Mathew Ndung'u niwe wina riboti no makiria. Akiaria hindi ya kuhumbo thũmbĩ kwa arutwo 100 thukuru-ini wa kothi cia moko wa njuĩrĩ na uthaka wa Gorgeous mwena wa Thika, Ndagitari Ngugi augite kothi ta cia gutuma njuĩrĩ, kuruga na gwaka citiagaga mawĩra, akiongerera ati mundu ndarabatara kwandikwo niguo eyonere uboco wa o muthenya. Tondu mawĩra na maundu maria magukorwo magithie muturire-ini na magitutongoria na magituhe umatho ni maria tuthomete na moko. Tondu tonginya mundu athie aka-apply wira ni ekuhota kwiyandika. Tariu airitu taya graduate muthenya wa umuthi, mundu no ahote guthie kuiga kawira gake ka njuĩrĩ agatumaga andu na kona kindu gĩa kũrĩa. Mĩario yake nĩ inyitĩtwo mbaru nĩ mũrũgamĩrĩri munene wa thukuru ũyũ Jacqueline Waithera, ũrĩa ũcakaĩte atĩ ciana nyingĩ ciraga mawĩra nĩ gwĩka kothi itangĩmaguna. Morore kothi ici cia moko nĩcio ciratigia thikũ ici nĩ ũndũ mwana ekĩra gĩcanũri mũhuko nĩ ekwanjia wĩra wake na nĩ ekuona mbeca ciake. Ndũngĩringithania na mwana makosi maya ikaraga agaikaro na mĩaka 10 atarĩ ona kosi. Ici nĩ kosi makiuma haha tũkoragwo tũmetheire mawĩra ona tũtimethagĩra rĩmwe, nĩ ta ũrĩa salons cikoragwo ciũkĩte gũkũ kũmoya.
augite mugaru na murutwo wikite kothi o yothe mundu wikite kothi ya moko ni gwethwo ethagwo ni andikani. Riu guo ni njui guku kwina salons taigana uguo metereire aya makirikia meguthie monete mawira. Amwe a arutwo aria mahumbitwo thumbe igongona-ini riri maugite ni mehaririirie kuhukia ukia micii-ini yao na njira ya kwambiriria biashara cingi maguna. Na gitumi kia njigue guthie cukuru ona ndina miaka iyo ndinayo ndiathomire, so no ni ndathomithirie, koguo ngiona githomo kina bata ni tondu aria mathomete akwa ni meikaritie na makagia na undu mundu areka. Maya mokite oriri ruhonge rwa ndari guku bururi-ini rutariirie ati makiria ma ayuthi milioni 5 matiri mawira, undu uria umanite na guthuka kwa onjoria, wagi wa mawira ukirikana kunenehia mwanya gatagati ka itonga na athini. Nä ndärendete gukorwo ngienda gukorwo na kothi yakwa ingĩndeithia bata kũrera twana twakwa, ũguo wendi wakwa nĩ gukorwo ngĩiga wĩra wakwa. Ndĩrathomagira hospitality na nĩ ndĩrarĩkirie. Ngĩribotera Kameme TV ndĩ gũkũ taũni-inĩ ya Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Matthew Ndung'u. Nĩ ngatho mũno makiria Matthew Ndung'u nĩ riboti iyo wakinyonera mũrũgamĩrĩri mũnene wa thukuru wa Gorgeous Beauty Jacqueline Kĩbutha, mũngeithĩrie mũno. Aikari a itora ria Bahati gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩ mathũkangĩtie kĩbandĩko kĩa rũhonge rwa gũthondeka barabara nĩruo KURA, makionania kwaga kũiganĩra kumana na ũheani wa kandarathi ya gwaka barabara ya Heshima, makiuga mũingĩ wa mwena ũyũ ndwakuruhanirio. Mũrũgamĩrĩri wa wadi ĩno Martin Ndung'u augĩte aikari a Bahati marĩ na kĩhoto gĩa kũheo kandarathi gũtarĩ mũthutũkanio. Aikari aya ningĩ maugĩte wona waki wa barabara ĩno wambĩrĩria, makiria ma andũ 300 nĩ makũhutio gũkũ, makĩũria thirikari ĩcirie kerĩ igũrũ rĩgiĩ waki wa barabara ĩno na ĩmahe handũ hangĩ mangĩthamĩria biacara ciao. No kwĩ kĩndũ kĩramakia. Barabara ĩno ĩ haha yakirwo 2018 na yalonchirwo nĩ president witũ Uhuru Kenyatta kuma harĩa Rabai Road ĩgĩthiĩ nginya kũrĩa kũretwo Majengo. No rĩu nĩ maroka makauga atĩrĩrĩ magũtwakĩra barabara nene ta super highway na ĩrauma kuma harĩa junction ĩgakinya Morrison Primary School. Nĩkĩo barabara ĩyo ĩtangĩcorwo wega. Andũ aya metwo public participation mero nĩtũrenda gwaka bara na maneo adequate notice ako kwĩ mũndũ barabara ĩhutĩtie harĩa ararutĩra wĩra. No rĩu mangĩoka mamomoreirie andũ tũtigwĩtĩkĩra tondũ rĩu kwĩna covid ĩrarĩ kuo, atumia taya matigĩte mawĩra mao, andũ angĩ nĩ marwarire gũkũ nĩ ũhoro ũcio wa covid. Nĩ tũrenda barabara yakwo no yakwo na mũbango ũrĩa wagĩrĩire na andũ maikare thĩ mambe marĩrĩrie, ti gũkorwo haha hi na hi mũkerwo nĩ tũgũthondeka barabara Heriani kiosk. No twagĩrĩire tũikare thĩ tũcokanĩrĩrie meciria tumenye ũrĩa mĩbango ĩgũkorwo. Andũ aya KURA mareka maũndũ tofauti, matirenda gũikara thĩ na andũ majadiliane mone nĩ atĩa kwagĩrĩire gwĩkwo, nĩ biacara irĩkũ ciagĩrĩire kweherio na neha. Nona koguo process ĩno yothe ti njega. Ũyũ nĩ issue wa mbeca nĩguo tũrona tũrĩ andũ a Bahati. Barabara inatoka kuanzia pande kwa ukuta mpaka kwa ukuta, tunashindwa hiyo ni barabara aina gani? Hakuna notice tulipewa. Notice ilikuwa ya mdomo 30 days peke yake. So tunajiuliza tutafanya nini? Haya, mabura ma gũkũngũĩra mĩthemba ĩtiganĩte ya irio marathiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Taita Taveta. Onania a irio mĩthemba ngũrani macemanĩtie mwena ũyũ nĩ ũndũ wa gũkenerera mũthenya ũyũ. Mwandĩki witũ Joel Mburia akĩrĩ mwena ũcio na nĩtũgũkorwo tũgĩcenjia rũthiomi o hanini. Joel Mburia, natumaini kwamba tunaweza kuwasiliana vyema, pengine unaweza kutujulisha mengi yanahusiana na hafla hii ya leo. Thank you muno ni undu wa kamweke gaka ni ati umuthi twi guku kiharo-ini gia showground thiini wa mucii wa Voi, kilomita ta 5-6 kuma mucii wa Voi, na ni tukite kwirorera kana arimi aria mokite guku ni aingi, no ni tukwaria na nini tu matwire ni ki mokite gwika, ni ki mokite kuma kunaku na njira nguhi ni megutuhe uhoro wa kiria mokite kwirorera kana kurehe na muno aria mokite kwirorera uhoro wa mbegu, aria mokite kwirorera uhoro wa kurima kwega na tuko hamwe na inyuĩ. Kuhiria haha twire marĩtwa maku nĩ marĩkũ?
Thank you muno. Hama itwa njitagwo David Mushiro kuma kambuni ya Bea East Africa. Ira muthe tukite kwendi uthomithia arimi uhoro wa mbegu citu kana kia twika ta kambuni ya Bea East Africa. Muthenya wa World Food Day tukire kwira arimi atiriri kwina kirimo kia bebe yetu inacio cia DK, bebe irakura haraka, bebe irastamiri kia gazi, ona kwina riua bebe no turagetha. Naru mumete mwena uriku? Kambuni ya Bea East Africa tuko Nairobi, no tu on the ground kila mahali. Turakaba Coast Region, kwa ngema kaba eneo zingine cia bururi, kugo twikira mahali tugiteithĩria murimi. Na arimi aingĩ marauga atiriri ati mbegu ni ithiĩte iguru muno na kugura ndawa cia guthondeka urimi wao ungimera atia we? Okay, tuya murimi atiriri, ni wega gukorwo na bebe ĩrĩa irakũra haraka ina mazao maingi. Tau tuna bebe itagwo 830 DK833 DK831. DK833 ungimigetha umitunze kwagĩrĩire ni ukuhe kuma ngunia 28 he kemwe. Murimi ungedia ngunia 28 he kemwe, icio ni mbeca njega. So tukia murimi atiriri, bebe irakũra haraka reke turime bebe irakũra haraka ati una thaici kuna change nene muno ya riera. Mbura ni urite no wina bebe ya Decab ama kana DK 831 833 muno wa Coast umihande ni ukugetha ona mbura yanyiha. Arimi aria makorwo na tumigunda tunini no mere ni mbegu iriku mangihanda nigetha at least magie na irio cia kuigana. Arimi mari ma tumigunda tunini bado watu walihora bebe ya DK. Bebe ya DK 831 DK 833 tungihanda bebe yo urakwa bebe ya DK 833 ni uceria bebe igiri. So bebe ya DK 833 ona mbura yanyiha kana ndu mbara makuya na gwitiriria tuga ni drought tolerant kana ni escape drought. So wahanda DK 831 kana 833 ni ukuge na magetha magiriire na ndukayo ni kuhura ndawa ni ndu wa kigunyo he kigunyo tuta fall armyworm kana viwa vijeshi gikuo tuna ndawa itagwo belt tutumia tene mea kwa 20 liters shoke na gafolia kage tuta wugzo folia njega muno tuga ni folia fertilizer wikira 50 ml kwa 20 liters tukani na belt uhure na ni ukiria stage ciothe cia kigunyo kiu kia fall armyworm na bebe yaku ni ukura kwagiriire. Arimi ingĩ nĩ moragia atiriri niki gitumaga kuria gutauraga mbura wahanda kindu kwina mirimo ya mimera na kuria kungi kuraura muno na kwina mirimo ya mimera ni ndawa iri kungiciria ya raithi arimi magithi na mbere gutumira aria marakwirorera tha ici. Okay, murimi ta kambuni ya Bea East Africa tuna ndawa nyingi muno cia mirimo na cia igunyo. For example tuna ndawa itagwo ta Miraz. Miraz ni ndu wa ba andu mamitaga ba no huthe Miraz uthime 40 grams he 20 liters no huwe mimea yaku. Igunyo akwa mali ma mboga ici nini maybe for example matharu tunada itagwo desis ni gushurikia wadudu wothe na pH ni njega muto ni 24 hours ni thiku imwe. So murimi tura murimi arore uhoro wa pH kana post harvest interval. So tunada itagwo desis 40 ire njega muno ni ndu wa murimi munini ina raithi wega na ina thiku nini cia kugetha. Thank you muno ni undu wa githomo giaku kuri arimi na ujumbe waku kuri arimi. Ni thank you uyu auma umwe wa aria mokite kuonania indo guku muci wa Voi thiine wa World Food Day na thimu ya mwaka uyu ni kuga ati ni better production, better nutrition and of course better life. Na aingi no ndrona no mathi na mbere kuingira kwirora tondu turero muthenya ugukinya hwaini kindu thinacara kuma muci wa Voi ngiripotera Kameme TV jitagwo Joel Mburia studio. Haya, thengio muno makiria Joel Mburia ni ngukiugaga gukorwo gitwariria na githweri tugagicokia ngatho ni undu wa gitumenyithia maria maragithie na mbere na kuhanika muthenya ucio iguru rigie mirire miega. Tukiuma Taita Taveta tuthi kaunti-ini ya Kirinyaga na ni kaunti no ni hariirie monanio ma urimi ino ari ta njira ya gutigirira arimi ni magia na magetha mao. Monanio maya mokite uriri arimi mathiete na mbere na guteta kumana na kuongerereka gwa thogora wa irio cia mahiu icigo-ini itiganite guku bururi-ini. Ndenda tukorwo tukinyitanira na mwandiki witu Wainaina wa Kiarie ni njue ni uragitwamukira wega Wainaina gitumenyithie maria marakihanika mwena uyu. Thank you muno kwa kumukira na njira njega kuma mwena wa studio na kwa hinda riri tukiri mwena wa Kutus
na igukire na monanio ma urimi muthenya wa umuthi kuri arimi gwiko magikinya guku ni magiko magitaririo maundu maingi makigi urimi na marenda kiona muno magiko magikiririo muthenya wa umuthi maundu makigi kahwa uri arimi magiko magitungata kahwa kao kuria mugunda-ini no njira na hinya ni gukimenya maundu maria magiko magithie na mbere guku ya gituiko twikinyitanira na umwe wa arĩa magiko tumagikirumana na ndeto ino ya urimi wa kahwa na ni agikoretwo agikirugamirira maundu maingi megie kahwa kuhanira maundu maria makigie kahwa niwe former senator wa kaunti ino ya Kirinyaga bwana Karaba gwendo kwĩria ha mweshimwa na njira na hinya hi tutaririe muthenya wa umuthi ni kiki muragigika na hi monanio maya makina bata ũrĩkũ kuri arimi a kaunti ino ya Kirinyaga. Thank you very much wetago Inaina. Thank you very much bwana Inaina. Muthenya wa umuthi ni muthenya mwega muno wa Kirinyaga tondu tukite kuigua uria kahwa kagĩrĩirwo guthondekwo. New KPCU has taken root tondu earlier on turana other KPCU which was devastating ni afarastetaga muno farmers. Na riu modern farming has come. Many various reforms in Siokete through our minister bwana CS Munya ni mundu ageretie muno uhoro wa kahua. Niĩ ngoragwo ndĩ member appointed by the president as a trustee for commodity funds. Na tudiraga na uhoro wa kahua, uhoro wa igwa na uhoro wa coconut. Na gwera bwana Inaina, we have been to Kenya. Ni ne thiete maburu very many counties in Kenya. Tukona gwara kahua karimago. Na juga ati thiini wa Kirinyaga, I think Kirinyaga should be it is number one in terms of farming. Na no ndimere mathina mbere man, demand courage. Na ndimere ati reform cioka. Cioka ni undu wa guthondeka farmers na guthondeka kahua kao tondu kahua here one time yari gold. Ithi hera twathomaga 1960s. Twathomagithio ni mbeca cia kahua na ni twakena muno tondu athia aitu mathia magacaini thukuru utengata kunua fees. Na riu no ngwire ati uhoro ucio wathirire na ndio ata uhoro ucio wacoka riu this time. Na hii seneta arimi ni marako magi hindi ria mogukira kigina iki ya commodity fund arimi magiko magikiona magiko magiteithika na muno kai arimi makembetie kuhimbiria kuoya kigina giki na ringi kahoga Kirinyaga ni turonire ihinda riri ragithia arimi mariko magikirihwo ni kai goikorwo gigika wega hi mwaka uyu ri tugwitanya maundu magiko magikara atia aikonorio mwaka kawa ni goka wega na marihi no ngwiri ati this year round uyu roka mwaka uyu no ngia koroge gukoro ke makirio goronia mwaka ucio rathire na ngwira ati commodity fund ni ruta wira munene ni heaga andu mbeca na interest rate ikoragwo 5% only compared to the commercial interest rate ikoragwo ta 14%. No ngwira ati farmers ingi ni benefitete na commodity fund ni the trustee and chairman of finance na no ngwira ati ikorwo nyana kuni andu ingi we have given out makiria milioni 300 and that money has helped people. Nebe se itithiti arimi. Yes. Hi seneta tugekirekirie na njira nya ndirona guku ni gugikiritwo ibanda itiganite hi ici arimi megukuru magikate muthenya wa muthindika ni magiko magikenio maundu matiganite ndona ya new KPCU kure na makina kahua kao hi ni maundu mariko megiko magithii na mbere na guku na njira nya tukirekireria. Gwiciria tondu ndigugete ndi murimi fans of auto ndike murimi wa kahua na macani njukethora ni kwirora ndionere ndona ndrecia twenda kwirwo ni andu a new KPCU ni ati now they are on a new chapter. Ni andu mangikorwo magikonyora kahua na makendia na mahoyo trust ati ni andu mangihandu kahua from seedling up to the export of the seed pure coffee. Na ngwira ati kahua ga Kirinyaga is the best in the world. No andu mekaga moka makagura kahua gitu magathi magatukana na kahua kao. It is even better than that of Brazil. Na ngwicirio na America recently the president yarari ku na ni yokana neira ni mararia na president wako na ni John mararia uhoro wa kahua. So the last time when we were there for international coffee conference, America expressed a lot of interest in buying Kenyan coffee. Na magora Kenyan coffee, it means it is Kirinyaga coffee. Thank you muno gathonyi uguo agiko kiigwa ucio akire senator wa kaunti ino ya Kirinyaga getagwo bwana Karabana na iko gitutariria hi maundu maria magiko magithie na mbere muthenya wa muthi na iko twakirugamirira maundu makigie commodity fund ni ruhongere rwiko rwikihe arimi a kahua mbeca na magiko magiteithika na njira na gukorwo magitungata kahua kao gukorwo nginya magikihota ona gukorwo magikendia kahua kao na njira njega na ria iko gitutariria ni ati new KPCU ni ruhongere rwakire rwagicokirio ni CS Munya hari mawatho maria meru makirehetwo makigie gukorwo magiteithiriria murimi na ruhonge ru ni rugukite na mitaratara meru iria gukorwo giteithiriria arimi na muthenya wa muthi CS Munya ni gukorwo agikinya kiharo-ini giki hihi gukorwo aikeranire na arimi a kahua gukorwo magikenio maundu matiganite uria megutungata kahua kao na gugitigirira ati ni makigunika ni makiona faida kumana na urimi uyu kuma kaunti-ini ya Kirinyaga no tuunda gikwira tukiri kiharo-ini kia University ya Kirinyaga University kuria ni kuo monanio maya maragithie na mbere na kwa hinda ritakiri kuraihu CS Munya turagitanya gukorwo agikinya haha hihi agikorwo agikeranĩria na arimi. Ngũcokerie moro mwena waku wa studio
kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ njĩtĩkaga Wainaina wa Kĩariĩ. Thengio muno makiria Wainaina wa Kĩariĩ nĩ gũgĩtũmenyithia marĩa maragĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa monanio ma ũrĩmi kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Nĩ imwe ya riboti iria tũgũgĩthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra nayo, na nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera thĩinĩ wa mohoro-inĩ maitũ marĩa mekũrũmĩrĩra. Mambura ma gũkũngũĩra mũthĩ wa mbirarũ no marathiĩ na mbere mwena wa Kahawa Barracks, kũrĩa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta niwe ũramahumba riri. Igongona rĩrĩ hĩndĩ ya mambura maya mũtongoria wa bũrũri no atanyĩtwo kũhingũra thibitarĩ mwerũ wa mbirarũ ũrĩa ũrĩ kũrĩkanaga ta Nairobi Region Hospital. Mambura maya marĩ mahanĩke tarĩki 14 mweri ũyũ wa 10 na magĩtwarithio na mbere kuona President arĩ icera-inĩ ĩrĩa kĩwĩra bũrũri-inĩ wa Amerika. Rĩu ndenda tũkorwo tũgĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũgĩthikĩrĩrie mĩario ĩrĩa ĩragĩthiĩ na mbere mwena ũyũ wa Kahawa Barracks. Aya, hiyo nĩ riboti ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩkũrehera wona twakĩrĩkia kũnyita wega tukiri na thina wa kĩmĩtambo. Tũkĩhũgũkĩra riboti ĩngĩ kũrũmĩrĩra gũtharara kwa motungata ma ũrigitani mathibitarĩ-inĩ ma thirikari kaunti-inĩ ya Embu. Kanitha wa ACK Diocese ya Embu nĩ wũiyũkĩtie mũgambo ũyũ kana mũgambo wayo kumana na mũgomo wa rigitani ũrĩa ũrathiĩ na mbere kaunti-inĩ ĩno. Mũthikabu wa kanitha ũyũ David Mũrĩithi nĩ ahoete thirikari ya kaunti gũkorwo ĩkĩanĩrĩra kana ĩkĩaranĩria na arigitani aya nĩguo mũingĩ ũtige gũthiĩ na mbere na kunyamarĩka ũgĩcaria ũtungata wa ũrigitani. Mwandĩki witũ kuma kaunti-inĩ ya Embu Dennis Fundi na riboti ĩno makĩria. Kũrũmĩrĩra kũtharara kwa motungata ma ũrigitani mathibitarĩ-inĩ ma thirikari kaunti ya Embu, kanitha wa Kĩangirikana wa Diocese ya Embu nĩũrutĩte mũgambo wayo igũrũ rĩgiĩ mũgomo ũrĩa ũrathiĩ na mbere wa arigitani. Akiaria kambere ya kuvesa ũtungata wa ũrigitani o Taima Rivi kwĩ mũingĩ wa Kĩriarĩ, mũthikabu wa kanitha ũyũ David Mũrĩithi no voete thirikari ya kaunti gũkũrekeranĩria na arigitani na nĩguo mũingĩ ũtige kunyamarĩka ũgĩcaria ũtungata wa ũrigitani. Tiote mũvano mwega ũkĩonanwa nĩ thirikari, tondũ thirikari nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩonia andũ arĩa engĩ atĩ kũrĩva goti nĩ right, kũveo hospital insurance nĩ right, na angĩkorwo andũ arĩa marĩ front soldiers nĩo matarĩ arĩvĩre, then ũhoro ũcio nĩ mũritũ mũno wara no kũria arĩa engĩ magatuĩka gũkinyĩrwo atĩa. Nĩguo kũnyivia ciĩko cia kwĩruta moyo na mbara cia mĩciĩ iria ikoretwo ciongererekete na gĩkĩro kĩnene nĩ ũndũ wa mũingĩ kũgomerwa nĩ mĩrimũ ya meciria, Mũrĩithi nĩ ugĩte maita kanitha nĩ maragwatanĩra na ataramu a meciria arĩa marathiĩ magĩthomagithia mũingĩ makanitharĩ ya ũrĩa mangĩthema na mũrimũ ũyũ. Rĩu twĩ kanitha ũkĩrwo ũrĩa twĩkaga nĩ gũcaria andũ arĩa mathomerete maũndũ mau nĩgetha magakorwo marĩ ũteithio thĩinĩ wa congregation cietũ, na rĩrĩa rĩothe twacemania tũkamava nafasi ya gũtwĩra. Na kĩava nĩ tondũ nwakwa tũrona cases icio ciothe cia andũ arĩa mena thĩna wa meciria ikĩongerereka mũno makĩria rika rĩrĩ nini nĩ tũrona rĩgĩũka rĩngĩ mũno na kwĩna kĩava tondũ wa mũthenya ũmwe nĩ tuonaga arwaru kwambĩrĩria 35 kinya andũ 40. Kũrũmĩrĩra mũgomo wa arigitani ũrĩa wambĩrĩirie Jumatatũ ya kiumia gĩkĩ, mũnegete wa kamĩtĩ ya ũrigitani ya mbunge nĩ worotete atongoria wa kaunti ĩno akiuga nĩyo gĩtũmi kĩa arigitani kũigamirwo thĩ nĩ gũkorwa nĩ mavĩtũkithĩtie kĩgĩna gĩa kũgacĩrithia ũrigitani. Mũno nĩ ũngĩuga mavoya makwa tondũ thĩinĩ wa budget ya kaunti 60%, thĩinĩ wa budget ya kaunti 51% ithiĩcaga kwa health, na gũtirĩ hĩndĩ manakora matirĩ na mbia tũkĩmaima twĩ assembly. Wĩ mũthenya wa gatano kuma arigitani magomera wĩra wao mũingĩ nĩ ũrĩtie ngavana wa Embu Martin Wambora gũcaria kĩvonia kĩa nevenya kĩa mateta ma arigitani na nĩguo maũtungata mathibitarĩ matuĩke ma gũcokania. Ingiwa kaunti ĩgerie mũno gũtambia thibitarĩ ndawa. Ndagĩtarĩ nĩ agomu na nĩ tũturĩtwo nĩ ũndũ ũcio mũno, nĩ ũndũ ũrĩmire wetu wa manjani na wa kaũa na mathoko na biacara rĩ nĩ tũtinagua access na twathiĩ thibitarĩ gũtina ndawa. Nĩ tũramaka tũkauria atĩrĩrĩ nĩ tũtũra tũvinyĩrĩrĩtue nĩ thirikari ĩno twĩ nayo. Wanathengia ya kanitha ũyũ gũkorwo ĩtavanĩte motungata ma ũrigitani matarĩ na marĩhi kwĩ mũingĩ wa gũkũ. Ĩno nĩ ta ndata ya ma area rĩ angĩkorwo arigitani thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Embu no makũthiĩ na mbere na kũgoma. Dennis Fundi, Kameme TV nĩ mwana wa Kĩria. Tũgĩtiriha kanjũ ya makanitha na kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania nĩ marugũrĩte ibuku rĩrĩa rĩtambũrũkĩtie mĩtaratara ya kũhũrana na kũhukia ungumana kaimana gũkũ bũrũri-inĩ. Atongoria a ikundi cigĩrĩ makĩaria mwena wa Naikuru matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya makanitha Joseph Mutie nĩ morĩtie mũingĩ wĩtheme na gũthura atongoria arĩa makuruhanĩtio na ciĩko cia ungumania hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene gĩũkĩte.
Corruption has become so pervasive that community members often frown at those who are not corrupt and instead reward those that are corrupt. And sometimes, and in many occasions, by electing them, we have witnessed increased corruption, even during this pandemic. And we continue to say no to corruption, and we are working together as religious leaders to beat this vice. Haya mohoro mangi maria mekurumirira ne thiini wa mohoro maitu ma matura-ini thaa imwe cia hwaini na thaa 3 cia utuku thiini wa mutamburuko wa mohoro mugukorwo mukinyitanira na kuria wa gicimo kuma kuri nie thie na wega tigwo na wega citikagiria tucemanie kiumia turorete ngai kwendithiria miaraho na miarahuko miega ni njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a nake mutwathiriri na njira ciko etagwo Wagaki wa Muthoni. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Wigurire ini value added plot kana urihe installment ya plot yaku ya Optiven na wigire kanya ga kuingira thiini wa draw ya furahia na Optiven promotion. Marei omothe maciriki 10,000 ni marakwe entry point thiini wa promotion ino. Optiven nituraheana airtime o muthenya, holidays o wiki na no hotane ngari o mweri. Grand prize, the Mercedes-Benz C180. Hihi wena kiuria kana woni wigi umemerekia wa Kameme TV? Ntuma kiuria kana woni waku kuhitukira SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandike email info@mediamax.co.ke. So, it's just the two of us. Can't beat this. Beat this? Oh, hey. You can't beat the Champions League, Europa League, La Liga, Serie A, and the Premier League. All 380 matches of it, with its own dedicated Super Sport channel, Maji. Get a HD decoder, dish kit, and 1 month of DSTV access for only 2,999 Kenyan shilling. Eneho haure utore netoririkanetwo Nima netoririkanetwo thutha kwendia matu Paradise phase 1 phase 2 igeka leu tore goko phase 3 roti cine njirigire na iturumete main road ino turugamite mai goko matu nebo naguo thogora ri tutinangetie nginyagia 135,000 only. Na ndukanariganirwo guka na mbeca cia booking. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers, Fast Floor, kana tuhorere thimu namba neo 0748 705 405. Top Care ni mucio waku mwehokeku wa oigithia. Geithika muno mwiroreri ni njitagwo Njeru wa Thiga na ungienda rwimbo ruru tutikauma gwaku Ngai wa turathima ruke thimu-ini yaku uguthie hari thimu yaku hinye *811 220 hash *811 220 hash. Ngai akurathime muno. Utari wa muciari ni urabatarania tabarĩra-inĩ ĩno.